Anga mundu ahota gutunyaga indo ciake no inwe mutunyaga indo ciakwa ningi mugacoka kuria atiri niki tugutunyite ni muhothi wa gicunji ni muhothi wa gicunji giakwa gia ikumi mundunyaga ona indo ingi iria ndutagirwo muriageke ukagwatwo ni kirumi tondu inyue aruriri ruru inyuothe ni inyue mundunyaga indo ciakwa Jehova munene wa ita ekuga ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunji gia ikumi wothe muite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio na mundorie uguo muone uria naniĩ ngwĩka muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kũngĩiganĩra nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩingĩhĩte niĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda ngaithe witũ agoco tũrarutwo nĩ kiugo kĩa ngai gĩkoiga atĩ kũrĩ kũndũ tũtunyaga ngai indo ingĩ irĩ ciake nĩ tondũ mahinda marĩa tũraruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi harĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi nĩ ũkwagĩrĩire gũkorwo harĩ indo ciaku ũgĩkĩamũrĩra ngai ngai arogocwo nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩamũrĩra ngai na mahinda marĩa warĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ indo cia ngai ũrĩaga ngai arogocwo itingĩkorwo irĩ na kĩrathimo harĩ kwoguo nĩkĩo tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa ngai atĩ nĩ tũmũtunyaga indo ciake ningĩ mũgacoka kũria atĩrĩ nĩkĩ tũgũtunyĩte mũndũ ũrĩa ũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi na wĩtĩkĩrĩte kũrutwo na akarutĩkĩka nĩ onaga maciaro ma kũrutĩra ngai gĩcunjĩ ngai arogocwo nĩ onaga maciaro nĩ tondũ harĩ kĩrathimo gĩũkaga kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi na tiwega gũtunyaga ngai indo iria irĩ ciake wagĩrĩire kũnengera ngai kĩrĩa kĩrĩ gĩake o harĩ indo ciaku ciothe ũkarutĩra ngai gĩcunjĩ nĩ tondũ arauga nĩ tũramũtunya arauga nĩ tũramũtunya gĩcunjĩ gitũ gĩa ikũmi na ũngĩthoma thĩinĩ wa arari ũngĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma arari nĩ arĩtie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi ngai arogocwo nĩ gũthiĩ gũthoma hau 27 marate nginya natetu ũhoro wa kũrutĩra nginya ngai na ũhoro wa gũcerithĩria gĩcunjĩ ngai arogocwo ikundi nĩ tũthiaga kana andũ nĩ mathiaga ikundi na mũndũ agĩthiĩ gĩkundi mũthenya ũrĩa arathiĩ kana age gũka kana age kũruta kĩrĩa meranĩte kũrĩ maĩni ĩhũranagwo kana ti kwatumia kũrĩ maĩni ĩhũranagwo ona kwa ngai nĩ ndĩkĩtie kũmenya kũrĩ maĩ ũngĩtuĩka wa gũtunya ngai na gũcerithĩria gĩcunjĩ ngai arogocwo rĩu kwoguo ngai akũrathima mweri ũcio warega kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũgathondeka tondũ wahĩtũka gũtirĩ na thirĩ na ngai wĩna thirĩ na ngai tondũ ndũnamũhe ndũnaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndũneka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ ũhoro wa maũndũ namo ma arari warĩtie ũkaruga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa gũcerithĩria gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ nĩ wagĩrĩire kuongerera ũgĩtwara kwoguo rĩ ũkongerera ũkaruta na 5% gĩcunjĩ gĩa ithano harĩ igana kwoguo mahinda marĩa wacerithĩria sande ĩno gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ngai nĩ arakũrathimĩte harĩ baĩni thĩinĩ wa mandĩko macio ma arari macio ndakwĩra ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa arari 27 kwanjia 30 nginya 32 augĩte atĩ nĩ wagĩrĩire kũruta kana kuongerera gĩcunjĩ gĩa ithano harĩ igana ngaithe witũ aheogoci kwoguo okorwo nĩ warega ngai nĩ akũrathima na ngiri warĩkia kũrathimwo na ngiri ĩyo ndũna gĩtwara thĩinĩ wa nyũmba ya ngai menya thiirĩ ũcio ũgĩtwara gĩcunjĩ kĩu 5% harĩ ngiri ĩgakorwo ĩrĩ baĩ ngai arogocwo ũrerwo wongerere na gĩcunjĩ gĩa ithano harĩ igana ngai arogocwo kwoguo tũmenyage atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrutĩra ngai rĩ ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ rĩ
Inyari hari otoke turewa tongagerere ni hari paeni wagereria kuongerera enyara ogocwo ni wega kurutagira ngai gicunjä gia ikumi ona indo ciaku irä nini gacåthereria mutumia watigwa mahinda maria arateire ararutirire ngai gicunjä kiugo kia ngai kiugaga atä rärä atä kå rä andå aingä marä itoka na marutire mbeca nyingä no mbeca icio rä itiatuä kire cia kä rathimo ngai arogo nä tondå marutire na matiarutire å rä a magä rä ire kå rutä ra ngai jesu ngai ithe witå agocwo ngamenya kå rä atä rä rä atä nä kå rä kå rutä ra ngai waku nginya na thä ni ngai ahe ogocwo nä kå rä kå rutä ra ngai na thä ni nä tondå må tumia å rarä na tå theni twä rä rä ararutire na ndarä kä ndå aretirie gi ararutä ra ngai no harä itonga iciretwo itonga aya marutire gä cunjä aya marutä ire ngai kä rathimo gä athire na må tumia watigwa ngai agocwo koguo rä no å korwo wonaga kanyamå kanini ona korwo wonaga igana harä kiumia menya ciringi ikå mi nä cia ngai ngai arogocwo ndå kaire kä ndå kä u ndå kone ndå kinya tä kä wako kä u kä gä itonga ngai agocwo kanyamå kau gaku kanini kau nä kogä gå tå ma ngai akå rathimo kau nä kogaga gå tå ma ngai akwambararie ngai arogocwo ndå gatigä re å gä kä ra mbaca hena kä rathimo kä rä hau ota kä u kä arä kä a må tumia wanjigwa ngai ithe witå anenehe tå rewa tå tunyaga ngai tå kamå tunya gä cunjä kä u gä a ikå mi tå kaga kå må rutä ra må ira waku no ngai ngai nä wonaga å rä a arathimä two ngai nä amenyaga icio watigithå kania na warega kå hingia watho ngai nä amenyaga atä kå rä kä ndå wahitania na nä wega kå menya thiri ya kå ruta nä tondå må ndå å rä a å rutagä ra ngai nä oä harä kä rathimo gä koragwo thä inä wa kå ruta ngai ithe witå anenehe ngai agocwo nä wega kå heaga kå rutaga kä rä a kä rä kä a ngai ngai arogocwo nä tondå rä rä tå rerwo mä hothi ä no rä kana icunjä ici cia ikå mi rä tå thiä tå ite nyå mba-inä ya ngai kana tå ite thä inä wa ikå mbä rä a ngai ikå mbä rä a ngai rä nä kanitha ta å yå ngai arogocwo ikåmbä rä a ngai nä ta gå kå tå rä kanitha no arä kia gå ita thä inä wa ikåmbä rä a ngai rä ngai tiwo goka kå rä a indo ici ngai arogocwo kå rä mauga matingä ruta kå rä mehå raga gä thå ni makauga matingä ruta no nawe ndå ngä tuä ka wa kå rathimo mahinda marä a woka thä inä wa ikåmbä rä a ngai waita gå kå thä inä wa ikåmbä rä rä a ngai menya tä u woka waita thä inä wa nyå mba ya ngai ona kä rä tå kä ire harä må tungatä må ndå å rä a å rä na thä na na må ndå å rä a å kä rarä ra ndangä rarä ra å itä ta ikå mbä-inä rä a ngai nä tondå angä kora må tungatä ri na ena thä na rä må tungatä ri na thå kå ma ngai arogoco o ikå mbä rä u rä a ngai å itä te rä å cio må hå tu rä kana å cio å rä na thä na na må hinyä rä rä ku rä ikå mbä rä u no rä a rä a ngai må tungatä ri agå thi oe kä ndå oke agä teithia nginya å rä a å rä na thä na ngai arogoco koguo irathimo cia ngai nä irathimo mä themba mä ingä må ndå nä arathimagwo na kå ruta ngai arogoco ä yo no njä ra ä mwe ya kå rathimo nä tondå o guo ndauga å cio må hinyä rä rä å cio å kä kora gå tungatä rie na thä na o ikå mbä rä u ya ngai no kuga kå ruta ngai arogoco onawe karathimagä rwo handå hau koguo rä ririkanaga å horo wa kå rutä ra ngai gä cunjä ririkanaga gå ita ikå mbä-inä rä a ngai ririkanaga atä kå rä na kä rathimo kå rä na thiri thä inä wa kå ruta koguo å kerutagä ra na ngora yaku yothe ngai arogocwo ona harä a andå angä marä ma maugä te atä rä rä atä ndå karute wä na ngoro-inä angä korwo nä raigua ngora yaku nä renda kå ruta tiga kå ruta tondå hatirä kä rathimo ngai agocwo å rutä na ngoro theru å heane na ngoro ätarä na ndå ngä å rutä na ngai å rä a kwagä rä ire nä getha wamå kä re kä rathimo na nä kä wonaga thä inä wa nyå mba ya ngai kå rä andå matå raga na thä na ngai agocwo kå rä andå matå raga marä a thä ni tondå nä maregire na indo cia ngai ngai ithe witå anene magatå ra na thä na angä nao kona mambararirio no kwambatä ra marambatä ra nä tondå nä matuä kire hokekuta må tumia å rä a wanjigwo kanyamå karä a ngai amaheaga kanini matikua mena thä na gå ka kå rutä ra ngai acio nä kwambarario mambararagio na kä rä a nyitirie na arega kå ruta å cio no gå thä na thä na gagä cokaga na thä ngai arogocwo
Qualche momento adorava la tetara. Ai ganatere, mia donna la canida mona. Mia donna la cona. Anna donna la corea doma. Non ieri, a domani di mago, mia donna la cona dena. A caggia compri. E già ho so. Non ieri, mia titola, mia copiranga, e come ne era che ne era via. O guare, e dopo che ne era la copiranga, eh? Na, tu vuoi dire una cosa, ti canna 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 cosa, amen. Why I was there?
Amen. Neno hili linapendeza Bwana. Wakati ambapo hata wasema Bwana. Kama wewe ni mgeni umetutembelea na wewe sio wa kanisa hili. Wewe ni wa kanisa nyingine umetutembelea siku ya leo. Hebu simama. Kama wewe wewe simama. Hakuna mgeni ametembelea. Wako. Ni vizuri inampendeza Bwana. Tuwapigie makofi. Basi, wakati mwingine